Mutwathiriri na njira ya cikwetagwo gwa gaki wa muthoni ritoreko ni nungari wa Kamau gunyiti ugeni thiini wa mutamburuko wa mohoro kuraire mungururio muhiu thiini wa kaunti ya Kiambu wa kuhitana na ndore makoretwo makendia njohi mugaru na watho o ndumwe na ria makoretwo magithie kunywa njohi. Mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina nuratwambiriria mutamburuko wa mohoro na riboti ino makiria kuma Kiambu. Watho wa wendia wa njohi na kuhingurwo kwa irabu mugaru na watho wa thirikari ni undu ukoretwo gikumithio ni atongoria a Kiambu na aria makoretwo magicakaya ugwati wa gutherema kwa homa ya corona mwena uyu wana muingi wathi na mbere na kwagarara mawatho maria maigitwo ni thirikari ari kuhitana na gutherema kwa homa ino. I'm the county commander Kiambu. Yes. Tafadhali, what we are doing ni mbaya. Na muthi wa ira hindi ya kurekereria ndumiriri ya uru muthenya igie murugamo wa king'uki giki bururi-ini, ministry ya ugima wa mwiri ni irahinyiriirie watho wa thirikari wa gutiri kirabu gitikiritio kuhingurwo ona kana gwitikiria muingi kunywira njohi kirabu-ini. Still remain closed. So if bars are operating, they are operating illegally. And we mentioned here that if your bar is closed and permits withdrawn, do not blame anyone. And security agents are out there and they are nabbing some of these bars, but as we said here, we cannot police every other Kenyan. Because you close this bar, there's one behind this building that is open. We cannot have a police officer for every bar. Thengia ya watho uyu murumu kuma kuri thirikari, nyota ya njohi kuri muingi wa Kiambu ironekana gukira ugwati wa kunyitwo ni homa ya COVID-19 amu makoretwo magithie na mbere na gwikenia irabu-ini. I had the privilege of touring the entire county, all the way from Gatundu North, went to Thika, out to Ruaka, and what I have seen is not pleasant. And I want to tell my good people of Kiambu that currently things are not the way they ought to be. Business is not as usual. Currently, in the current situation, COVID-19 is Kenya's biggest security threat. Ni mutugo ucungiriirie honge cia ugitiri mwena uyu gutabania mungururio wa hinahi na kuruturura aria marari irabu-ini ici. Are moving in groups of 20, holding, they carrying their own beer, their own goods, and enjoying themselves in groups of 20. There are about 1,000 motor vehicles which are parked in that yard. Mutugo uyu wa wagarari wa watho kuri muingi wa Kiambu urahaneka oriri namba ya arwaru wa COVID-19 kaunti-ini ino ithiete na mbere na kwambatira na mbere ya kamanda wa borithi Kiambu Ali Nuno augite iya kuongerereka muingi waga gucenjia mutugo waguo. Our people are taking as if things are normal. During the day I toured all the entire county, almost entire county, and the people are socializing in big numbers. And areas of concern to me was one, Bob's Club, where I am now, in Juja, a place called Pelican. Thirikari ni rigakwanirira mundu kunyitikana aunite watho wa kwaga kuhingura kirabu kana mundu wanyitikana akinywa arikoraga hatikaini ya kuhurwo faini ya ciringi 20,000 kana kiho kia mieri 6 kana maya meri. No undu wake hani ati muingi wa bururi na muno Kiambu dukoretwo ukimakio ni makinya maya. Kamanda wa borithi Kiambu Ali Nuno riu akiuria ruhonge rwa njera kuhariria ceceni ya keheri-ini haria andu taya manyitwo makiuna watho wa kwaga guikara irabu-ini marigagwo wona manyitwo. I appeal to the Commissioner General of Prisons at least to create a quarantine center within the prison institutions, because I don't have the fund to feed them even. Some of these prisoners have even completed their sentence, jail sentence, just at the police station holding them in cells. Our hands are tied. There's nothing we can do.
And I am appealing to the authority, please to make the interventions. Thirikari ikoretwo ikiuria muingi guthingatithia mitaratara iria gathikitwo hari kuhitana na gutherema kwa homa ya COVID-19, ikiuga mutugo wa Kenya niguo kuheana mwerekera wa kuregerio kana gugathagathwo kwa mawatho maya. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Tokiuma Kiambu ni ati gukirite kieha na ihoru iturene ria maendeleo mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa mundurume umwe kurana njirere kiriga kurerikana muthuri uyu gwa ukuru wa miaka 49 orite kwa ihinda ria kiumia kimwe na nginyagio muthi family yake ndiriramwona. Francis Mwangi wa Wawira na riboti ino makiria. Ndeto ya ndokura na njirere na kiriga ni undu urigithite na njira nene guku bururi-ini na kuria ndeto ino iratiga inamitie ngoro cia andu aingi. Ruo ruria Faith Wairimu aragerera kuma hindi iria muthuri we Stephen Mureithi Ndirangu orire makiria ma kiumia kimwe kihituku. Wairimu ni atariirie gwake irio ta mithenya iria ingi na magithigi baruo ta mutugo, no indi matigana makiumira mawira-ini muthuri we ndaigana gucoka na mucii. Ni kumana na ndeto ino Wairimu arauga haraire na hahu nene kuona aikarite atakomete o etereire muthuri we no indi gwake atamuonete. Ndutha kenda-ini nirio ndarirwo kaya ikarire ati na tondu aturi aria mbao mari nao ni marikanire na makagia giathi tene muno ni meguka gwatura mbao handu hetagwo Magutu haria hetagwo Jasho. Ngiciria hihi no gugikena maragikena handu nao. Rucini rwa muthenya uria warumireire niguo manyitanire na andu itura na kwambiriria kumwetha, no indi ona thengi wa kumwetha tauni-ini hamwe na githaka-ini kiria kiri hakuhi na kwao mateigana kumuona nginyagia umuthi. Tunganite anake itura riri riothe tugathi kumwetha kianda kiu akionekire ria muico, tukorura nginya na kuu rũĩ-ini na mahinga-ini na tutiteithikite. Mwena-ini wake muru wa nyina na Mureithi Ndirangu wa Kimathi augite ni mundu ukoretwo utari na uru na mundu kana ucuki oro wothe, na uguo matigitwo riu na maithori magietagirira kumuona. Kuna kazi nyingine huwa tunaenda tunameishi kumtafuta kila siku hadi kufikia leo. Bado hatujampata na hatujapata ripoti yote. Kuringana na mwari wa nyina na Mureithi uria uikaine ta Ruce Wairimu atariirie ni marikitie kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Ndaragwa na kuria marahoya makorwo magiteithĩrĩrio kumwetha. Tukoretwo tukimucaria na no ndakorire andu no marathi na mbere na kumucaria, na thutha wa kumucaria muno na kuripoti ni ndacokire kwa OCS ndi nyiki ngithii ngimuria niki kiratuma ripoti ino ni yahurirwo na thiko ni ithire muno na ndirona ta kuri kinya muroya tondu gutire mundu uri woka kuona haria Mureithi aigirwo ni nduthi. Uria tungihoya na uria ingihoya tondu ni muthuri wakwa ataronekana ngiri na ihoru ringi muno mututeithie haria mungihota. Ndeto ino ni ikiritwo mukonde ni munene wa borithi mwena uyu Timon Odingo na uria ugite ni marikitie kunyagia mbica yake kuri macibu niguo mamateithĩrĩrie kumwetha. Riu kiria kiri meciria-ini hamwe na ngoro-ini ya family ino ni ati Mureithi ni akuoneka ari o mugima o uria aumire mucii. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria maendeleo wa dini ya Central gicigo mbunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thegio Mwangi wa Wawira tugikihoke mundurume ucio ni egukioneka mwena ucio wa Nyandarua. Tugithie na mbere, mwandiki munene wa kanitha wa PCA Reverend Peter Kania Kariuki ni ahurukite. Reverend Kania kurerekana ahurukire kumana na murimu wa COVID-19 udure wekiritwo mukonde ni atongoria a kanitha uyu wa PCA. Mwandiki witu Muirore wa Kang'ara na riboti ino makiria. Murimu wa COVID-19 ni kironda gitakahona ngoro-ini cia rumiriria kanitha wa PCA amu murimu uyu ni urikitie kumatunyukithia. Mwandiki munene wa kanitha uyu guku bururi-ini Peter Kania Kariuki uria ukoretwo akiamukira urigitani thibitari-ini wa Nairobi kwa ihinda ria mweri umwe. Twenda kumumenyithia members aitu ona andu othe a public gikuo gia Secretary General witu Reverend Peter Kania, who was undergoing treatment kuria Nairobi Hospital,
nĩ ũndũ wa complications ciũkanĩtie na COVID-19. Ndũmĩrĩri ĩno yakĩherekereirio nĩ moderator wa PCA Ndagĩtarĩ Julius Mwamba hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro wabici-inĩ nene cia kanitha ũyũ mwena wa South Sea gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, ũrĩa ũcakaĩte kania ta mũtongoria ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake. Nĩ atungatĩte kanitha ũyũ na njĩra ya kwĩheana, njĩra ya mahoya, na agakorwo very passionate kwĩ wĩra ũcio ararutaga. Ona kũrĩ o ũguo, andũ a bamĩrĩ yake hamwe na atongoria a kanitha ũyũ arĩa mahutanĩtie nake nĩ mathimĩtwo na maumĩrĩra kuonania matigwatĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũrĩa ũrĩkĩtie gũtoria mwendwa wao. Rĩrĩa twamenyire is COVID-19 positive, twathire ithuothe, all the directors plus myself, the officials of the General Assembly, we all went and were tested. The family members were all tested. And by God's grace, we happened to be negative. Akenya nĩ moritio mathiĩ na mbere na kwĩhũga homa ya coronavirus amu mũrimũ ũyũ ndũrathutũkania kĩrathi kĩa mũndũ ta ũrĩa rĩrarĩrĩtana rĩa mũtigairĩkania kũrĩo mbere ya athinĩkanĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Ona rĩrĩa ararĩ thibitarĩ nĩ atũririkanagia mũno tondũ niĩ nĩ tũraragia nake na thimũ, ona nĩ ndathiĩte kuo 2 times kũmuona. Nĩ aratũririkanagia mũno atĩ please tũikare twĩmenyereire kuma kwĩ mũrimũ ũyũ tondũ ti mũrimũ mwega. Igongona rĩa mathiko ma Kania ũrĩa ũhurũkĩte na ũkũrũ wa mĩaka 54 rĩtanyĩtwo gũtabanio mũthenya wa Aramithi kiumia gĩũkĩte kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ mwena wa Thogoto kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Twakiuga hurũkia ũhoro na kũrĩ bamĩrĩ yake twagĩthiĩ na mbere wĩkĩmũiga mahoya-inĩ maitũ, na kwa ihinda rĩrĩ mũroreri wa Kameme TV tũgũkorwo tũgĩthomora oro hanini tu tũrĩ na maũndũ maingĩ twĩkũharĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, ndũkae gũthiĩ haraya. Aurenda gwĩta mwarĩ wa ithe witũ all the way from Meru ũrĩa wahotanire nduthi mũthenya wa Saturday. My sister, tutanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkire na ũkĩhũrĩrwo thimũ. Rĩu gũkũ waiyĩrĩte kĩgũkũ Nairobi nĩ icera kana nĩkĩ? Njũkĩte kũheo ngĩrĩte kĩheo gĩakwa kĩa nduthi. Kaĩ tũindo tũtũ tũngĩ ũtaratũtambũra? Gajenerĩta gaku wĩ gaka. Nĩma. Nduthi ũgwĩka atĩa nayo? Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Nigetha tugutungatire wega makiria
Maridadi Motors iriu nituthamĩire muciĩ mweru. Tuhingũrĩte wabici njerũ cia Wanga na twina showroom ya kĩrĩu. Tũrĩ o harĩa Kiambu Road, no rĩu tũng'ethanĩire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka gũkũ no ũgũre ngari mbeca baribari ũinũke nayo, kana import kuma Japan, kana invest na ithuĩ tũkũrĩhage baida o mũico wa mweri kana thutha wa mĩeri 3. Ndũgeterere rĩngĩ, ũka showroom itũ njerũ Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors. Move your status. Gwecia nĩ werorera ũgĩũka barabara ũrĩa etariĩ maĩ nĩ twekĩrĩirwo mĩberethi no tũtigana kuona maĩ ithuĩ nĩ twakena mũno tondũ nĩ watuĩka mũgambo witũ rĩkĩratha tũrĩũkaga nginya gwaku itũũra-inĩ nĩgetha tũigue mateta na mathĩna marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo tũkamoya na tũgatwarĩra atongoria kũmakora mawabici-inĩ na gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ tũtiramakora kana kũmona mawabici-inĩ tũrĩmakoraga kwao mĩciĩ-inĩ nĩgetha ũtungata wa mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩra nĩgetha mũikari wa itũũra na ũrĩa wĩ macinani akorwo akĩamũkĩra kĩhoto na kĩrĩa gĩgĩake. Na niĩ Ngatha ya Nyandarua ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia naguo wa gatano o ta mũtugo tũkagwa kĩharo-inĩ tũgebarita tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Nitwagicokererio ringi muroreri wa Kameme TV ni ikereka ria keri na kuo guku ni gwa Kameme TV reke tuthie na mbere na mohoro maitu. Family imwe kuma mwena wa Saika kaunti-inĩ ya Nairobi ni thiete na mbere gukaya guku magitigwo na ruo ruingi thutha wa nyumba yao kurutwo mabati ni mwene nyumba ni kuremwo ni kuriha thirĩ wa mweri umwe. Kurerikana mũndũrũme kana mwene nyumba ĩno akoretwo akiuga ndangĩhota kuriha nyumba ĩno kumana na mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo mũkomeire kuona mũtumia wake akoretwo arĩ mũrwaru. Waithera wa Kĩhara nĩ ekinyĩtie mwena ũcio na gatuharĩria riboti ĩno. Ciĩko cia kwaga kũiguanĩra tha citigũthiraga ciatĩra kũrĩa famĩlĩ ya Jojo Koth mwena wa Saika kaunti-inĩ ya Nairobi maratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa mwene nyũmba iria makomborete kũmamomorera mabati kumana na thirĩ ũrĩa Okoth oigĩte nĩ wa mweri ũmwe. Okoth ũrĩa ũrĩ na mũtumia mũciari na mwana wa kiumia kĩmwe maratigirwo magĩtara hathara thutha wa indo ciao cia nyũmba gũthũkangio nĩ mũthanga na oho kumana na kũrara heho-inĩ. Ũndũ ũcio ũracũngĩrĩria mwana wao kũrwara. Alibomoa nyumba, saa hii venye nyumba imekaa mchanga ndio imemwagika hapa, kitanda ndio hii imemwagiwa mchanga, vitu zangu imebomolewa, alikuwa na kanyaga. Sasa mimi saa hii sijui naweza fanya nini sababu saa hii mtoto amepeleka tu kwa kazini yangu. Hata saa hii ameshikwa na ugonjwa, alifungana kifua sababu ya baridi. Oigĩte wĩra wake wathirire kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na ũguo akoretwo akĩgerera mĩtangĩko ya kĩmũtũrĩre ĩrĩa nĩ hamwe na mũtumia wake gũkorwo agĩbatara ndawa cia ciringi 2,000 o wiki, ũndũ ũrĩa mũhatĩrĩirie makĩria akiuga nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩremererwo nĩ kũrĩha nyũmba ĩrĩa arĩhaga ciringi 3,000 o mweri. Niliambiwa ninunue dawa ambayo ina cost each ni 165. Hii dawa anatumia kwa wiki 2, tena nanunua tena ingine, tena nanunua kwa ingine. Sasa hii dawa nikinunua ya wiki moja inachukua 2,700, tena kwa mwezi nanunua hii dawa mara 2. Sasa ikawa singeweza kulipa hiyo nyumba. Thutha wa kũmomorerwo mabati nĩ aratacũkire ikinya rĩa gũthiĩ gwa cibũ wa itũũra rĩu agĩetha ũteithio wa gũcokerio mabati macio, na thutha wa mwene nyũmba gũtwarĩrwo marũa ararega gwĩkinya wabici-inĩ cia cibũ, na rĩu agĩtigwo na nganja cia wara ũrĩa ũratabanio, akiuga rĩu cibũ ndaramũteithĩrĩria na o hĩndĩ aramũhe ciĩgwatio. Chief alipoandikia barua nikaleta, huyo jamaa kakataa. Nilirudi huko, chief hakuchukua hatua ya kumpigia simu kuuliza ni kwa nini
nimetuma barua na hujakuja. Chief aliniambia tu wewe namba yangu iko hapo, in case akifanya kitu wewe unipigie simu. Nilipopiga simu, chief alichukua simu ya kwanza sababu wako wajua namba yangu, lakini wakati nilisumbuza na yeye ya pili sasa alikataa kushika. Niathiete na mbere na kumenereria mwene nyumba ni undu wa kwaga kumuhe notithi ya kumwira athame, undu umwe na notithi ya kumumenyithia ni kumomorerwa nyumba, guku akimenereria ciiko ta ici. Tena niko na mgonjwa ambaye anaona, sio anaambiwa, yeye huwa anaona, lakini alikataa kabisa, akasema atafanya mambo yake. Ndio sasa akafanya, na sio ngwana kabisa. Mtu mzee kama huyu anatendea mtu kinyama kama hii. Ni aroria thirikari undu mwe na ndobendi mwega kumuteithiriria na marihi ma nyumba, na mundu ungienda kumuteithiriria no mukinyire kugerera namba 0773636335. Niomba tu wale wananisaidia wanisaidie na njia yote ile, iwe nitoke hapa nipate nyumba niishi, ambapo nisikuwa tena tunafugana na huyu mtu. Handu-ini ha Kameme TV Getobaithira wa Kihara. Tugetigana na icio murereri wa Kameme TV mwanake umwe wa ukuru wa miaka 22 noria watigeire thukuru kirathi-ini gia form 4 ni athiete na mbere kugegia andu aingi thutha wa guthundura matawa ma mwanya akihuthira baibũ. Mwanake uyu ni akaire thirikari itikire kumuhura njeki niguote kwamba bateria wira wake toria muringi wa nguri aratutariria. Githomo kiragwo ni kio bunguru ya muturire, ona gutuika undu uyu ni urigagiriria andu aingi muno gukurana taranda ciao. Amu aingi ao marikia form 4 makoragwo na mwihoko wa kwandikwo mawira ona kana guthii na mbere na mathomo mao. No ona kuri uguo kuri aria thutha wa kurikia form 4 moyaga mweke ucio gukuria iheo ciao na kwaga kwihoka ciringi ya wabici. Thabarĩ itũ iratumiriria mwena wa South Sea guku kaunti-ini ya Nairobi, kuria turacemania na Moses Mwaniki, mwanake wa ukuru wa miaka 20 uria ngumo yake ni ta ya ndegwa ndui kumana na utaramu wake wa guthondeka matawa ma mwanya. Thutha wa kunanira njung'wa nake Mwaniki agatutariria uthunduri uyu wambiriirie thutha wa kurikia mathomo ma secondary mbere ya agite mweke wa kuingira thukuru wa mathomo ma iguru. He murata wendaga itawa ya gwikira nyumba-ini, na riu ndathondeka ria mbere ri kuringana na idea iria ndonire na design iria ndonire ukingenia nie mwene na gwikenia customer ucio. Aratwira ahuthagira baibũ na ngirobu cia marangi matiganite na hatari kuria marigu agatutwara ikinya gwikinya uria athondekaga matawa make, na undu wa mbere ni gucora mbica ya uria arenda tawa wake ukorwo hana. Kiheo kiu kia gucora ri kana art ni ko ge thiini wakwa, koguo gucaria ideas ya gwika undu kana kaundu ni ukaga ona uteregereire. Ubaciriri munene ni urabatarania wira-ini uyu, amwe aracora akihuthira hinya wa thitima uria urabatara ugi wa gikiro kia iguru, kuona we ndari aingira kirathi gia mathomo ma thitima. Umenyo ucio wothe na ugi ucio wothe ri tutute kuma kwi dadi ni engineer. Kuma haha akahuhiriria rangi baibũ-ini ino niguo gutigirira wina ugi mura guciriria maitho ma aguri. Na ta uria urona thutha wa kuhura rangi akahota kugia na matawa ma rangi itiganite kuringana na uria angimenda. Ikinya riu ringi ni kunyitithania waya iria irarehe mwaki ngirobu-ini iria iracoka kugathikwo baibũ-ini ino iria arikitie gutura. Kuma haria scratch urute baibũ umirenge o straighten uhake rangi o connect the wires kinya ureke mathaa 5 ni maigana. Ona gutuika athondekaga matawa maya mbere ya muguri etitie kaingi na kaingi ni riria mundu kiumbe etagia tawa kuringana na rangi uria we mwene ethurira. Koguo I do orders haria mundu ugoka ukauga ndenda tawa uhana ona design hana ona ngamuthondeka tawa uhana uguo. Na to matawa maike Moses athondekaga kuona mbica ta ici niwe uthondekete amu we no mucori woma. No na kuri uguo gutiagite mauritu akoretwo agitungana na muthunduri-ini uyu ta uria aratariria. Wathondeka tawa ri ni urahuthira mbia icio no nduraona market, koguo ucio ugakorwo wi challenge tondu ti ready market ni gucariria market. Ningi Moses ndagite undu angira mbeu njithi. Kiria urenda gukorwo nakio ri gitingiuka hari we utakigirite.
Mũrũ wa nyina na Moses nĩ anjĩtie gũkinya nginyo ciake akiuga matukũ-inĩ megũka angĩenda makorwo makĩrutithania wĩra. Ndiramũririe mũndũ ajagie atĩa nĩkĩ ũbatĩre gwĩka nĩkĩ ũbatĩre kũingĩria ha na nĩ ndĩrona nĩ arangaidi. Nĩ kĩheo gĩkenereirwo nĩ bamĩrĩ yothe, aciari ake magĩthingata aciari metĩkĩre kũnyitĩrĩra iheo na kũrĩmĩra iheo cia ciana ciao. Kĩrĩa mwana oka kwĩra kana arenda gũthondeka noko nĩ mũgaragari, reke athondeke tondũ toko he kĩndũ gĩkauma thĩinĩ wa kĩheo kĩu. Koguo mũciari no nyende kũ support kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, ũrĩa ũraigua mwana waku akĩenda gwĩka rĩ, mũhe a chance ambie agerie. Akorwo nĩ ũhoro wa rĩngĩ atarĩ na mbeca cia kũgũra material, ndĩna kĩndũ nĩ ndĩmũneaga ngamwĩra thiĩ ũgũre kĩrĩa kĩrabatarania. Kwĩragwo ũgĩ wĩ mbere ya hinya, na kaũndũ kau kanini wonaga hihi ta gatangĩtuĩka kĩndũ kaya gũkorwo arĩ ũndũ wa bata maitho-inĩ ma mũndũ ũngĩ. Moses nĩ aregete gũkomera taranda yake na rĩu ĩtuĩkĩte kothi agũtũra arĩagĩra. Ngĩribotera Kameme TV de South Sea County ya Nairobi, njĩtagwo Mũringi wa Ngure. Wĩra mũthaka mũno makĩria ũragĩkĩrutwo nĩ mwanake ũcio na nĩ gĩthomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkĩonjorithia taranda ciao, na harĩ ũgĩkĩrathimirwo wĩra waku wa moko wekorwo ũgĩtwarithia na mbere nĩ amu ndũgĩkĩũĩ harĩ ũrakiumĩrĩra mũthenya wa rũciũ. Na mũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna na mũno makĩria cikĩgĩmainie na riboti mũndũ gwĩtwo Favored Alice Morin kuma kũrĩ ũgo mwena wa Facebook agĩkiuga wĩra mwega mũno makĩria kinyĩroro hau. Mũndũ gwĩtwo mwaniki Susan agĩkiuga ũcio nĩ mwana wakwa na nĩ egũthiĩ haraya mũno makĩria nĩ ngatho. Mũndũ gwĩtwo John Peter agĩkiuga wĩra mwega mũno makĩria, na mũndũ gwĩtwo Mũgĩ wa Olkalau agĩkiuga hau nĩ hega biũ, mwanake ũcio nĩ aragĩkĩruta wĩra mwega mũno makĩria. Na kwa ihinda rĩrĩ tũtĩkĩrie twĩkorwo twĩthomora oro rĩngĩ mũroreri wa Kameme TV, no ndũkae gũthiĩ haraya, tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ tũkũharĩirie tũracokereria. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. COVID-19 is an infectious disease